akimerekia mundu ngienda kunyona ri ona umuthi hwaini ri angithia hingurire Mount Kenya TV ni akunyona kana hingurire radio Iganjo FM ni agukorwa akijigua nigetha kimenye wira uria ngoragwo ngiru kogo twanyitanite turi atatu tukamenya tugikara nyumba ino o mundu akaruta ciringi 700 no 700 maya ni maraga twanyitanite na Mutugi Josiah na mundu wina ngumo nene muno retwo Ngugo wa Karanja MC na Ngugo wa Karanja he hindi endete gutucina kau ni ngukuhe karugano ndiharirie gutiga ni ndonete ni ndona ni nguthi na mbere no 2017 igikinya tukirwo riu ri ona tukimwendaga ri ni wega muno ni kwiheana miaka iria mwiheanite no riu ni harakinyire handu ona inywe mura volunteer ri ni turenda kunyihia namba niyo itagwo retrenchment no retrenchment iyo ni yagufu ora retrench ona gutire musara oronaga na by the way undu ucio ni wanjuragire ngoro muno na ngiona muturire wakwa ni wakinya mwisho miaka 7 ugivolunteer miaka 7 gutari mweri ona umwe uri wa mukironaga ciringi na ni urariha nyumba na ni uraria na ni urehumba ni ndirikanaga ndathia gicagi ngathie either ndathie kana njage guthie mukoro wakwa kaneanira githeri agaikia matatu na agaikia iria na makondo aganeana na matatu nigetha kingore ngamenya wiki ngima nie ndeka atia ni andindika no ni njugaga at some point I will be in politics nigaigira siasa ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tafare ya testimony corner ni njitwo Ngugo wa Karanja mubui wa bare ya marigo ni mwihoko wakwa ni thite na mbeko subscribe thiini wa YouTube channel ta Ngugo wa Karanja MC Facebook Ngugo wa Karanja MC Twitter na kuria kungi guothe ni Ngugo wa Karanja MC mwihoko wakwa ni ati maundu maku no mathite na mbeko makiagirira maita mingi gwiraga ni ati kwi maundu tugeraga thiini wa uturo na mo me maritu tukienda gutuika kiria Ngai abangire tugatuika mama makoragwo me maritu no mamwe Ngai atumaga tugerere nigetha tukagia muthenya umwe wa kwenikareria andu aria angi ati ni kuri Ngai akurathima na kirathimo gituika giaku no na kuo wira uheanagwo kuri andu nigetha uthi na mbokoro kiumiriria andu aria angi na muthenya umuthi twina muthuri utekite muno muthuri muwe na njira nene muno tukwenda kumumenya tumenye rugano rwake tumenye challenges na tungana nacio na tumenye uria ngiuga Ngai amwikire thiini wa uturo wake ni muthuri ni ekwiaria no ni akoragwo agikira mohoro ni tumwina njira nene muno and by the way you are doing a very good job thank you wira uria murutaga ni wira wa goro muno na andu mati understandaga challenges ira mugeragira andu mati understandaga mugeragira maundu mariku nigetha mukorwo mukiuma na rugano ru on behalf ya andu aria mamwiroragira na on behalf ya andu aria matatutambulite ina andu matatutambulite ni riu ni nyonete riu maundu maria mugeragira ni murutaga wira wa bata muno thank you congratulations asante karibu sana thank you ndo geithie mwirori wako kimwira ritwa riaku na kimenye wiokiriu karibu sana thank you ni mwiroreri wa Ngugi Karanja MC niguo YouTube channel itagwo Ngugi wa Karanja MC na by the way ni aruta wira mwega ukirite ndireciragia no uthi uguo hau ni haria tugaga ni gukura na gia namba 5 na no ni hinya turakura na speed ya 10 urakura uguo uthiete na speed ya iguru muno so you are doing a very good job na no uria tugaga ngumo na ugoci cokerere mwathani na ni wikwiragwo atiriri hinya uria umbukagia ndegeri niguo wikaga atia koguo we ukurite na gia ya iguru koguo hinya ucio ni ugugikwambatia muno kuraya mundu no anita mwiroreri wa Ngugi wa Karanja MC geithika muno na karibu sana thiini wa interview ya muthenya wa umuthi tumenyane umenye kuria ndaciarirwo uria njikaga maria ngereire muturire-ini umenye kana ndina mundu kana ndire maundu we kadha wa kadha thank you karibu sana Robert wa Gakure ri andu mamuye atia andu mamuye atiriri na by the way ritwa Robert wa Gakure ni riarumire muno to ni ui ndakorirwo ni ndarikirie college 2010 na ndarikia college ngiingira radio immediately na ngoretwo radio-ini for 7 years ndari radio-ini na riu niro ritwa riria ndahuthirire na ngwiciria rikiingira meciria-ini ma andu aria manjiroragira I mean mathikagiriria so andu aingi nginya nda transit kuma radio-ini ngithie TV-ini riu niro ritwa riria stickire koguo andu maigua ritwa Robert wa Gakure kana Robert Gakure ni makoragwo makiriritwo ni mundu ukoragwo thiini wa wandiki wa mohoro kana akoragwo akimemerekia thiini wa radio yini currently nigetha mwiroreri ringi watungana berita ria mbere angiona Robert wa Gakure ku akimemerekia
mundu ngienda kunyona ri ona umuthi hwaini ri angithia hingurire Mount Kenya TV ni akunyona kana hingurire radio ya Iganjo FM ni agukorwa akijigua nigetha kimenye wira uria ngoragwo ngiruta no ngoragwo ngikurehera mohoro kuma kaunti ya Murang'a ngatuikania matura-ini matura mana guku Mathioya kundu gwitagwo Karunge kwa mundu witagwo Kibeti ugathie uguo kundu gwitagwo Kangema ukauma uguo ugathie Kiharu kwa mubunge witagwo Ndindi Nyoro kundu kuingi uguo kuni kwa ngoragwo ngithie kumatha mohoro ngakurehera me moto moto kwa gavana wa mbere mundu muiru usawa kwa wote riu ri mundu no twende kumenya atiriri Robert uyu wa Gakure ri aciarirwo no menye ndigakinine tutarikitie ndaciarirwo kundu gwitagwo Tuthu na kwiragwo haria mundu umite ri ndikoragwo ikidetermine kiria ugatuika we niwe ukoragwo ugicagura kiria ukenda gutuika tondu korwo ni kuria umite mundu tari uciarirwo Kimende by the way inywe murerorera ni uri waigua kundu gwitagwo Kimende rari heho-ini no icirie Kimende no kume mundu toyo kanda teno ithiete uguo so ni ndaciarirwo kundu gwitagwo Tuthu at least Tuthu ni kuri ngumo tondu ni kuo kanitha wa mbere wa Gatoliki wanjiriirie na ndaciarirwo kuu ngithomera kuu primary secondary ndiathire haraihu na hau tondu ni handu ndathiaga maguru ngiuma mucii guthie secondary mami ni anyumagaragia aginyia gate-ini akanjirorera nginya akona ni ndaingira gate-ini ya secondary gicoka ngiuma hau ngithie ngithomera horo wigi utangathi kuria mwena wa Eldoret at least ngikiuma Murang'a hanini ona kiurio gwa kugukuri ni atiri yes most of us ni jutitwo na tunini woragio kiurio ukenda gugatuika nie ndenda gugatuika mundu wa bengi andu a bengi na nona uria mekagira thuti andu a bengi ni uria mari itonga ni mbeca inde mathabu ndo nienda mathabu no you see ni mathabu was my best subject ni ndi primary na tichocha mathabu ndi ndanyita thi wa 90%. Nikuri journalist nyita mathabu mathabu ni was my favorite subject ona ndathi secondary school mathabu ni modekite wega muno na ndukanjurie ndari na grade iriku no mathabu ni ndekite wega to ndari na over C+. That was my best subject. So mathabu ni nikio ndera kwira ni ndoi ngaruta wira bengi na gitumi gia kwenda kuruta wira bengi ni njikagire thuti na ngoragwo ngitara mbeca ngoragwo ngitara mbeca yini kioneki giki gecokire guthirikandira ku ndakinya high school ri ndi form 2 ri niguo ndacenjirie ngianjia kugia na tamaa na kwiririria horo wigi umemerekia na muno makiria ni kuona uria andu aria mari thiini wa umemerekia andu ta one of my greatest friend na ni mentor wakwa muno witagwo Ithirania uria mamemerekagia hindi iyo ukaigua mundu uria araiguika kenete riu ndeyuragia atiriri andu aria marutaga wira thiini wa media ri kai maturaga mari akenu kai matageragira mathina so I think kuma hau niho ndanjiriirie kugia na tamaa ya kwenda kumenya uhoro wigi umemerekia na riu uria ndathiaga ngigimaraga nginenehaga ri riu ngimenya uhoro umemerekia wira waguo ni uriku na ngimenya kiria kiratuma nyende gukorwo ku muno ri ti ati ni gikeno kiria ndiraiguika ndinakio no ni guteithia society tondu wira uria turutaga turi memerekio na wira uria uraruta ri ni wa guteithiriria society ugakorwo wi voice to the voiceless tugaga ni gukorwo wi mugambo kuri mundu utangihota tondu we waria ri ni guteithiriria mundu utangihotire kuiguika nigetha nake akorwo akiguika yeni destiny yothe nigetha tuke kwambiriria ni juhe undu haria wambagiriria twenda utuheri gutire riu no arikia guthomera wira wa utangathi guthomera wa utangathi kuri na challenges ugithoma kana maisha marathio magirite kawaida ngithoma kwanja muno high school ri mathina mari maingi tondu ndatura nyingatagwo na nie ni njugaga I always salute my parents ni ndimahete gitio muno Mr and Mrs Gakure mekuria Tuthu enjoy ni marerorera YouTube channel meko na imagine mundu Tuthu nerorera YouTube tondu ariri despite mathina maria ndari na mo ngithoma ri muthee wakwa ri ingiingatirwo ri ni agaga bithi ya kuhe njoke thukuru no akanjira atiriri kiria ngukuhe ni kiria ndinakio kavairu karia ndikite nako mieri 3 na ringi gatigarite kuota kau ni kwarahethi ngandika nako tamu ngima so ni ndathomire na ngirikia high school na ngithie ngithomera umemerekia na ngirikia na mathina maingi muno no riu ndarikia ri hau ni riu ndacokire ngituika ni ndaingira thiini wa media industry na ndaingirire na njira ya attachment ngithie radio ya Catholic Murang'a ngumo muno ya kanitha wa Catholic itagwo Radio Maria na ngwiciria hau niho twacemanirie nawe tondu twathire twatiganite na few weeks we ugikinya mbere yakwa na nie ngicoka ngithie no riu kuu I think ndeciragia riu kuingira media ini maundu ni magira no riu hau expectation ciari riu nie ndaingira media ini undu wa mbere ndiragia ngumo riu bururi wothe urigwa Robert Gakure ukarugamaka riu mabesa makari
lakini mambo kwa ground ni different. Maria twagereire gwiciria tungitua kumatariria hana ni tukugweta mamwe mamo ri mari marito no mari magututhondeka. Kwiragwo atiriri ugiaka nyumba ri muthingi uria kwenja ri niguo determinaga how high you will go with the building. Uria wenja muthingi muriku no guo guthii iguru muno. So miaka ĩrĩa ndaikarire thiini wa media okay itari wira yari ya guthondeka muthingi na muthingi ucio riu niguo ingiuga ndirarira ndagika ĩno tondu onawe ũngĩkĩrora ũguo ri sawa no ũkĩone how high I am going. Ora kĩkĩenda kũrĩnia atĩrĩrĩ andũ aingĩ mũno harĩa makoragwo rĩngĩ makĩenda kwĩna andũ marakwĩra mũno ma journalist na meciragia rĩngĩ ndarĩkia tarĩu niĩ ndarĩkia gũgeciria nĩ ngũrĩkia ũguo thiĩ nyone wĩra nyambie kũgũra gĩkari nyambie gũthiĩ ndĩthiaga kũndũ andũ makarũgama hihi warĩkia attachment rĩ expectation ciaku nĩ ciakinyanire kana what happened after that? Nĩ ũĩ andũ meciragia atĩrĩrĩ na andũ moĩ atĩrĩrĩ atĩ warĩkia thukuru by the way ona ũngĩthiĩ thaa ici university or college or wherever wĩre mũrutwo wĩhĩma wĩrutanĩrie tondũ nĩ kũritũ mũrutwo ũcio oĩ atĩ we akarĩkia ethagwo nĩ makambuni aheo wĩra, but little do they know atĩ warĩkia rĩu hau nĩho rĩu wanjagia tamaking tondũ nĩ ndirikanaga niĩ nĩ ndatamakire mũno ngĩgeria gwetha nginya mawĩra makambuni-inĩ atĩ wĩra wa PR ndĩ college ndaugaga niĩ ndarĩkia nginya ngagĩthiĩ kĩganda-inĩ heo wĩra wa public relations no hĩndĩ ndarĩkirie na ngĩũka attachment mĩeri 3 ĩgĩthira nĩ ndirikanaga mũthenya ũrĩa ndaheirwo marũa ngĩrwo attachment yakwa nĩ yathira rĩu hau nĩho yakirikire meciria-inĩ makwa ngĩmenya attachment nĩ yathira ndirĩ na wĩra no njokire gwitũ Tuthu ũndũ wa mbere gũtirĩ rami koguo ndingĩthi kũrĩma tondũ indo ciakwa iria ngũrĩma ndiũ ndĩrĩciumĩragia atĩa ndathiĩ kũu gũtirĩ mũndũ ona gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya atĩ nĩ ndathomire wĩra wa ũmemerekia so ndacagũrire ngiuga handũ ha kũinũka rĩ reke thiĩ na mbere na kwĩheana heane motungata makwa o ndĩ na mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe nĩ ũgakĩa na maũndũ manjagĩrĩre so nĩ ndirikanaga ndarĩkirie attachment kwarĩ January ya mwaka wa 2011 no ndarĩkia rĩ ngiuga ndikũinũka so ngĩcagũra reke njikare ndĩheane thiĩ na mbere na kũmemerekia na andũ arĩa mathikagĩrĩria nĩ maiguaga tũkĩmemerekia mũno na magakenio nĩ wĩra ũrĩa twarutaga no matiamenyaga maruo na mathĩna marĩa twageragĩra. Rĩu rĩ yes radio ĩno ũraiga ya Radio Maria nĩ warĩkia attachment hihi nĩ megũkũhe wĩra kana gwacokire gũkĩrĩkĩrĩra na kana nĩ kweheana na njĩra atĩa? Rĩu rĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ na ngwĩciria anga nĩ ndĩragũkuotera mũno quotes kwĩragwo atĩrĩrĩ mũndũ aikaraga kũringana na kĩrĩa areterera kana arerĩgĩrĩra gũkanagĩa. You remain focused depending on the vision that you have so niĩ ndaikarire kũringana na kĩoneki kĩrĩa ndarĩ nakĩo atĩ hĩndĩ ndarĩ form 2 ngĩmenya rĩu nĩ ndĩrenda gũthomera ũmemerekia na ngĩmenya ũndũ wa mbere ũmemerekia nĩ kũndũ mũndũ akoragwo mũkenu mũno no ũrĩa ndathiaga ngĩmenya ũmemerekia nĩ harĩa ndĩteithagia society maũndũ marĩa mataramenyeka makamenyeka mũndũ rĩngĩ ũragerera maũndũ-inĩ marabatara gũtuĩka exposed ũkamũteithĩrĩria so ndarĩkia rĩ attachment rĩ ngĩrwo gũtirĩ chance ya wĩra thĩinĩ wa radio no aiko nĩ ũrenda kwĩ-volunteer reke ndarĩrie na Gĩkũyũ tondũ ndokore mũndũ ũtaranyita. Kwĩ-volunteer nĩ kuga atĩrĩrĩ ũgokĩra rũcinĩ ũgathiĩ okorwo nĩ kambuni-inĩ ĩyo ũkaruta wĩra hwaĩ-inĩ ũkainũka ũgathiĩ kuma mweri 1 nginya mweri 30 ĩgakinya no ndũkũheo na ciringi for the time ĩrĩa nginya hĩndĩ ĩrĩa either ũkerwo rĩu nĩ hagĩa chance ya wĩra kana nginya mũthenya ũrĩa ũkaigua rĩu niĩ nĩ ndanoga koguo nĩ ndĩrenda gũtiga kwĩheana. Koguo ũguo nĩguo ndekire kuma January ya mwaka wa 2011 gũkagĩra rũcinĩ ngaruta wĩra na kĩo mũno tondũ nĩ ndirikanaga ndamemerekagia he hĩndĩ ndekaga tabarĩra ya drive show ya kuma thaa 10 nginya thaa 1 nginya thaa 2 na tabarĩra ĩyo nginya twamĩkaga tũrũgamĩte ndũgũikara thĩ nĩ mayũ nĩ ũraigua wĩna energy nĩ mwaki nigetha ũtigĩrĩre atĩrĩrĩ atĩ nĩma kĩrĩa ũtũraga wĩriragĩria rĩ rĩu nĩ wagĩa na chance ya kuonania nĩ atĩ ũngĩka o wĩna mwĩhoko atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ ĩgakinya maũndũ maku macenjie so niĩ ngĩheana kuma January ya 2011 nginya mwaka wa 2017 koguo ĩyo nĩ 7 years mĩaka 7 ũgĩvolunteer mĩaka 7 gũtarĩ mweri ona ũmwe ũrĩ wamũkĩra ona gaciringi na nĩ ũrarĩha nyũmba na nĩ ũrarĩa na nĩ ũrehumba no ndũkanjũrie twarĩaga kĩ
na ndukanjũrie wehumbaga atĩa how are you surviving na ndukanjũrie wehumbaga atĩa tondu mwĩhumbĩre wa survive atia tondu that's what we want to know ndurahari huo otora tuingie ndingi muno moya ndore mamerikagie na andu mena mbeca no riu how wa survive atia matuko-ini go survive ri undu wa mbere ni ukumenya miaka iyo reke tuge muture ndwari muritu to ria thaici wi muritu no wari ona moritu maguo na survival kwanja horo wa mirire na niho ndakwira ni wega tugacokagiria ciari itu ngatho mari muoyo na nginya ringi mahurukite aria amwe aitu tu aciari itu mahurukite ni tondu aciari ni makoragwo magi play role nene muno muciari ni angiarorire uguge ni ndaguthomithirie ni warikirie riu wibange wewe umagara ni ndirikanaga ndathia gicagi ngathie either ndathie kana njage guthie mukoro wakwa kaneanira githeri agaikia matatu na agaikia iria na makondo aganeana na matatu nigetha kingore ngamenya wiki ngima nie ndeka atia ni andindika he murata witu na ni ukuririkana tuikaraga nake wetagwo Mutugi Josiah na ni mwandiki wa mohoro akoragwo kaunti ya Kirinyaga ucio nake athiaga na gitumi kiria gatuma ndimugwete ni tondu nyumba hindi twarihaga 2,100 no ndukuhota kuriha 2,100 we woika kogo twanyitanite turi atatu tukamenya tuguikara nyumba ino o mundu akaruta ciringi 700 no 700 maya ni maraga twanyitanite na Mutugi Josiah na mundu wina ngumo nene muno retwo Ngugo wa Karanja MC na Ngugo wa Karanja he hindi endete gutucina kau ni ngukuhe karugano kari endete gutucinira nyumba riu ri Mutugi Josiah ni atuhonokagiria muno tondu athiaga nake athie Kirinyaga ni gukuragio nyanya agathie akarogota riu maitika ma nyanya ici riu citangikiendio thoko agoka na nyanya kana thukuma agathie agakera nyingi agoka agacianika riũa-inĩ riu kamenya riu tondu ni nyanike ri na citire na mai ri icio ni mugucicutha wiki thiku ithatu ini riu ri ona niki mathina mara ndurarihwo na no urathi na mbere kurokimemerekia expectation cia society kuri weri hindi yo nikia kumutive tondu kwa muhiano taru thaici ri robati ugira mundu ati atuike ne guthi go volunteer handu ati wire mundu rakwirorera ati enda gwatuika mutangathi ati atuike ne guthi handu go volunteer mwako ona wiki matingihota ya kumutive tariu ri tho ni ndaruga mbere ni njui ni uri njuria ni ati ngijikaga ri ni tuthiaga kwariria youth na arutwo muno na ni thia ngori arutwo hihi we no wiheane mwaka mugima utakurigo makoiga aca ngamenya ni ndeheanire miaka 7 na kana othe mamaka nie ri gitumi gia kwiheana ni tondu ndamenyaga atiriri ona ndeheana ri undu wa mbere hindi yo ndeheanaga ndekaga show ya gospel na ni ndakenaga muno hindi ria ndathie gwika show ukaigua hena mukiugo waria at least mundu umwe ona korwo ti andu eri mundu umwe akakwira ringi ni agukinyite muico kana muturire wake uma muritu kana he maundu akugeragera no kwetukira show iyo ri ukaigua muturire wake ni wahota gucenjia so that kept me going ni yanyumagiriria muno na ngaigua rucio ni ngaroka ndathie ndakia microphone ndajia kwaria ringi ukirikia tabarira ukaigua mundu agutumira message agakwira hey tabarira umuthi ni atuma njigue ndina gitumi kia muturire na we muritu so iyo ni yatumire I keep going negithie na mbere na kunyumiriria na kuninacha kunyitirira kioneki giakwa nigetha nginye haria ndi tondu ndamenyaga my initial vision was gutigirira ati hari kaundu ndeka thiini wa media undu weka undu ri hena mundu urateithika na thaici no njuge ni njikite uguo tondu thaici ndi thiini wa TV macio ni tugutenderia kuhetukira ngano nyingi muno iria njikite na ni turirora imwe ciacio ugakora ni weka rugano mundu ucio ni ateithika kiu nikio gikeno ona utakumenya kana utakurora kiri ura gain ringi mbeca kana ngumo kana ki ukarora mundu uria wahota guteithia kuhetukira platform iria we thiini wayo yes hindi no volunteer ri ni twakutukira ugitwira nginya uria mwakoragwo mwina challenges ni challenges tairi ku mwana tungani nacio hindi iria wari duration ni ya go volunteer ni tondu 7 years miaka minini 7 years ti miaka minini na ti undu muhuthu muno ukorogika what were some of the challenges that you went through undu wa mbere ri society menye ni koragwo na expectations iguru muno so hindi yo ya go volunteer society yari na expectations very high ugakora ringi ni uretwo handu ni uretwo korwo ni maharambi ni uretwo korwo ni ki no riu we kuringana na situation yaku ri nginya ndurite ringi wa umotarite ni ndirikanaga he hindi imwe tuokagira rucini ndimenyaga niki gitumaga mai makorwo mena cukari macamaga ta mena cukari so ni tuokagira rucini thaa 11 ukarugaga kima na ugagatindika na tumai tondu in your mind urera meciria mai maya maracama ta mena cukari so
challenges iria twageragira rĩngĩ ndũnaria na society it's looking at you kana it's looking upon you harĩ na kĩrĩa marenda ũtuĩke wa ku deliver kũrĩo no nawe wahĩtia warora mũtũrĩre waku if you look back ukaigua ni ũratuĩka demotivated kana ukaigua ni toraremwo gũthiĩ na mbere so challenges ciarĩ the expectations from the society and what you are going through so rĩmwe nĩ hakoragwo he haritũ ku balance na nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ mũndũ aragerera moritũ ta macio rĩ nĩ wega ũkaga kũrora maũndũ marĩa ũragerera but you focus on the vision tondu ungi lose focus ungite mutaratara kana ungite haria werekeire ndukuhota guthie na mbere yes ndemenya kwina mundu rakwirora muno tutana lose point iyo kwina rigi mundu akoragwo na opportunity ni rira gutwika journalist gutwika mundu munene na ikarite handu oro uguo tondu niwona mena expectation makaiga ndunjethere wira kuu ukoragwo no maigua we before ono kinyite haria ukinyite wambire gu volunteer for 7 years true na nĩjũ mũndũ ngĩrotha ici volunteer for 1 year or 2 years ndangĩhota gũkorwo agĩkira mũndũ ta ũcio ũngĩhota kũmwĩra atĩ mũndũ wĩna vision ĩno atĩ no ende gũtuĩka mũtangathi ũngĩhota kũmũtara atĩ twanaima hau ingĩmera atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere na nĩ wega tũkarora tũthiĩ na mahinda ũrĩa marĩ nĩ ũrona media nĩ cenjetie mũno it have really changed na maũndũ mothe maroka to technology andũ arĩa marenda by the way andũ arĩa marenda gũthomera ũhoro wa ũmemerekia nĩ aingĩ mũno gũkĩra kambuni iria ciĩkuo cingĩandĩkana that means mũndũ no nginya ũkorwo wĩna meciria extra wĩyũrie nĩ atĩ ũngĩka apart from kwandĩkwo thĩinĩ wa media house tondũ ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩrĩrĩ some years to come kĩrĩa gĩgakorwo gĩkuo nĩ ũhoro wĩgiĩ different ingiuga atĩa andũ kwĩyandĩka thĩinĩ wa kũndũ gũtiganĩte ũhoro wa ũmemerekia for example mĩaka ta ĩrĩ ũguo mĩthiru rĩ nĩ kũrarĩ na ũhoro wa ũmemerekia thĩinĩ wa Facebook gutirari na uhoro wa YouTube but thaa ici nicio cia iguru muno urakora rĩngĩ mũndũ nĩ anjĩrĩrio ũmũthĩ na rũciũ ugakora following yake rĩ ena over 100,000 andũ arĩa maramũrũmĩrĩra that means mũndũ ũrenda kũingĩra thĩinĩ wa media thaa ici reke ndagakorwo na handũ hamwe tu arongoreirie ta rĩu niĩ ngĩthoma rĩ ndarorereirie atĩ niĩ ngatuĩka mũmemerekia wa radio ũguo noguo ndoĩ no hĩndĩ ĩrĩa ndaingĩrire thĩinĩ wa media ngĩkora nĩ kũrĩ ũhoro wa TV no wĩyandĩke kũhũraga mbica no wĩyandĩke ũhoro wa production no wĩyandĩke maũndũ maingĩ mũno ũhoro wa graphic designing koguo ingĩmera atĩrĩrĩ mũndũ ũrerirĩria kũingĩra thĩinĩ wa media you must have an open mind ukorwo na meciria open atĩ no ũthiĩ wage wĩra na handũ ha kũruta wĩra ta rĩu hena andũ aingĩ mũno twathomaga nao thaa ici rĩngĩ ũgakora mũndũ athomeire ũmemerekia no wĩra ũrĩa araruta it's totally different no rĩngĩ kĩoneki gĩake thĩinĩ wa media rĩ kĩrĩ oho koguo ingĩra mũndũ ndũgate focus yaku but you have an open mind yes rĩu ngwenda tuerere harĩa tũtigirie nĩ warĩkia go volunteer data yaku yacoka gũka kumĩrĩra kũ rĩu rĩ 2017 rĩ hagĩkinya handũ gũgĩtuĩka by the way niĩ ti kwĩharĩria ndeharĩirie gũtiga ũhoro wa volunteer ndiharĩirie gũtiga nĩ ndĩronaga nĩ ngũthiĩ na mbere no 2017 ĩgĩkinya tukĩrwo rĩu rĩ ona tukĩmwendaga rĩ nĩ wega mũno nĩ kwĩheana mĩaka ĩrĩa mwĩheanĩte no rĩu nĩ harakinyire handũ ona inyuĩ mũra volunteer rĩ nĩ tũrenda kũnyihia namba nĩyo ĩtagwo retrenchment no rĩu retrenchment ĩyo nĩ ya gũbu ũraretrenchwo na gũtirĩ mũcara ũronaga na by the way ũndũ ũcio nĩ wanjũragire ngoro mũno na ngĩona mũtũrĩre wakwa nĩ wakinya mũico biũ by the way tondũ rĩu ndarigirwo atĩrĩrĩ ndaretrenchwo by the way ona ndionaga atĩ ndirĩhagwo ndonaga rĩu nĩ ndagirio kũrĩa ndĩrathiaga rĩu rĩ na ndĩ Mũrang'a rĩ ndĩrokaga ngathiĩ kũ nĩ gĩcagi ngũcoka kana nĩ kũ ngũthiĩ ndirikana nĩ ndethete wĩra nginya mĩkawa-inĩ mũndũ nderĩte ahe wĩra mũkawa-inĩ akanjĩra hĩ no ngũheire kĩrabu wendagie kĩrabu no rĩu ndarora ngarigwo atĩrĩrĩ rĩu niĩ ndingĩhota kwendia kĩrabu ndirĩ ndendia kĩrabu ti atĩ ndingĩendia njohi tondũ gũkĩendia ti gũkĩnyua agũkunda nĩ akunde no ta gĩkunda akĩrugĩrwo gatubia rĩu rĩ ngiuga rĩu my life has come to an end no nĩ ndirikanaga by God's grace kuma 2017 mũico na gũka 2018 ndaikarire ũguo gũtirĩ ũndũ ndekaga na by the way he mũrata wakwa mũno he's one of my good friends etagwo Victor Kinuthia mwaka wa 2018 nĩ anyitĩrĩire mũno na njĩra nene tondũ ndirikanaga ndiarĩ wĩra na hĩndĩ ĩyo nake nĩ akoretwo anjĩrĩria nĩ arĩ kambuni ya ũhoro wa MC na ũhoro wa sound nĩ akoretwo anjĩrĩria kambuni ĩtagwo Navit na kĩndũ kĩmwe kĩngenagia na Victor nĩ rĩrĩ atĩ nginya nĩ ahete title atĩ we nĩwe PRO public relations officer wa kambuni ya
Riu ri nderora ngerora ria njigana na taitu iria ndinayo na kambuni no ri unfortunate no riu ri kambuni iria uraheo wira ati wa PR na taitu ri ina ga speaker kamwena but anyway that's a great vision. Yes, it was a great vision. Na by the way ni muhotithite riu ni athiete akurite kambuni iyo ni nene muno so far so 2018 ri uhoro wa event na ki hindi riu niguo twaraga speaker kamwe to speaker twiri na ni anyitiriire muno gukorwo ati riu ni ndaroraga mawira wira fulani niguo thirwo ni urihirwo ni andu igana mathire wira so 2018 reke njuge maundu maria ndonete ta maritu hari ngiona ni matuika smooth koguo muturire ugithie wega at least ndamenyaga in a month ndiriaga hatiriaga event igiri kana imwe koguo ni ndamenyaga ona akorwo ari he ngiri igiri ri in a month ni ndisa wa ici ingi ni ngugi survive so 2018 ngi survive uguo with my friends. Victor ni umwe wao, he muratonge wakwa muno witagwo Joel Ngugi among other friends. No riu ri 2019 igikinya ni kioneki giakwa thiini wa media gitire kirathira na ndinakwira hindi yo da volunteer ri ni ndirikanaga no ni ndethaga wira muno ugakora rucini tuukira tene ta thaa 9 nigetha thaa 10 uingire matatu ya mbere muthie Nairobi mugethe wira na mugathie na hindi mutirete kindu ni gakima na mai riu ni nguririkana hindi twarite gakima na mai no riu tondu wa guthuka thuko ni ngari twakinya haria koinange twaigwo ri he mundu aiguire riu gakima gatingiikara mwiri agikaruta so 2018 ni arika 2019 kioneki giakwa ndiri onakio no ndirageria kumanuva no ndirageria gwetha wira but unfortunate o wathie kundu kerwo eterera ni tugakwira hindi ria gukagia na wira then gugituika ni kwari na TV yanjagiriria and I thank God that yanjiriria ri opportunity came calling tondu ria warugamagirira by then ni mundu tuaina ni mundu woi wira uria ndarutaga thiini wa radio nikio kwiragwo atiriri undu uria ureka ri ruta na ngoro emwe because you never know mundu uria urarora wira uria uraruta so uria warugamagirira TV ri ni anjiguaga radio-ini koguo ni amenyaga ni ati ngika na ni amenyaga my potential na ni amenyaga my strengths ni iriku so akihurira thimu akija hena TV no iranjiriria na tureciria gukuhe wira nigetha ukorwo wi reporter witu wa county ya Murang'a mena okay sawa so uguo niguo ndaingirire thiini wa TV so ngianjiriria ndi reporter then along the way ngikora ni ndaingira na TV yo ikianjiriria ri na TV na yari na radio ngikora ni ndaingira radio so ngicokereria thiini wa memerekia wakwa so ngikora ni ndira report thiini wa TV na radio na ni ndireka program Saturday rucini Saturday program yetagwo Kirima-ini kuma thinacara nginya thaa 4 yes okay uguo niguo mathani ahinguri uguo niguo Ngai ahingurire opportunity yakwa na opportunity ikoretwo igithii uguo ngathie ndimirimeire ngathie ndindikanite nayo nginya thaa ici riu tungiuga my star ni thiete yambatirite no ti tondu wakwa it's because of the glory of God ni tondu wa ugoci wa Ngai ni undu riku what is the lowest moment in your life? The lowest moment in my life ni hindi iria ndiraigua hena undu ndirenda gwika but I'm not in a position to do it ugakora ringi ni wathie na guku macinani ni wakora mundu uragerera maundu arafatara mundu ucio arafatara undu uria ungimuteithia no wageria kurora areciria we in a position ungihota kumuteithia no ndungihota kumuteithia so that is one of the lowest moments tondu niona nima mundu uyu atrustite ne hokete we ni we wina solution yake no nawe wageria kurora your ways ukona gutire undu ungihota kumuteithia no etikitie we ni we ungihota kumuteithia that is one of the lowest moments ati mundu ucio ni arehoka na ringi I'm not in a position na kiu arakwihokera nduri nakio no we etikitie we no we ungimuteithia na riu according to we ni wa mu disappoint no menye kuma hau kuma hindi yo riu agutura oi mundu uria ungiandeithirie ni ng'ania mundu ungiandeithirie ni Gakure no ndandeithirie no ndoi ati undu ucio arenda umuteithie ri ona we nduri naguo ringi ona we ni we urabatara makiria uteithio kiri gigukuria lowest moments korogwo ciikuo ndu riku wana ku excite muno when you are doing your work at least there are those things that excite you no kaigwa now I feel good contrary na iyo tuiga my lowest moment my best moment na my ihinda riria ndanakena muno na riria ringenagia muno ni ugeka undu ukona maumirira ma undu ucio ni ndirikanaga he hindi ndetirwo itura fulani ndi thiini wa Kiharu
andå a itåra makĩhũrĩra makĩnjĩra o kuma mĩaka na mĩaka kwao matirĩ mona bara na matirĩ mona maĩ, so metĩkĩtie atĩ rĩu ndathiĩ kũu solution nĩ ĩkuoneka, na nĩ ndathire itũra rĩu na ngĩthiĩ na ngĩhota kuoya mathĩna mao na mateta mao na tũkĩaranĩria nao. Unfortunately andũ acio makĩgĩa na solution, to acio no kuota ingĩ tarĩu he kũhitũra ndathiĩte nao kuma mĩaka for over 10 years matiarĩ monete thitima, monete o gwekĩrwo itingĩ cia thitima no matirĩ mekĩrĩrwo thitima. Na nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe ndathire kwao ũtukũ tondũ ndaumaga itũra rĩu na nĩ kũraihu na kũrĩa njikaraga, ndaumire kũu kĩndũ thaa 4 cia ũtukũ tondũ nĩ ndendaga ku experience mathĩna. Niĩ nyendaga atĩrĩrĩ, ingĩthiĩ nyone thĩna ũrĩa andũ maragerera rĩ, nyendaga ngeingĩria iratũ-inĩ ciao ngahota ku experience the problem itself. So ndaikarire kũu for like 3 or 4 hours ũtukũ nigetha menye mathĩna macio. Then fortunately after kuma kũu na after kuoya mathĩna mao na kumũrĩka mathĩna mao rĩ, within a week makĩgĩa na thitima. So macio nĩmo maũndũ marĩa mangenagia no kaigua nĩma ũrĩa ngũkwĩrĩte kĩrĩa niĩ kĩndwaraga na kĩrĩa gĩtũmaga njigue nĩ ngwenda gũthiĩ na mbere nĩ tondũ nĩ hĩndĩ ĩrĩa weka ũndũ ũkamenya nĩ wateithia society. So maũndũ ta macio rĩ nĩmo ũkoraga nĩ marahe hope na mwĩhoko wa kũigua nĩ ngũhota gũthiĩ na mbere na rũciũ nĩ ngaroka. Yeni expected future in we urona maũndũ maku in future, urona ta maica maku maũndũ-inĩ ũkũmaroria mwena ũrĩa? Ũndũ wa mbere media nĩ ngũkorwo no ngũthiĩ na mbere gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa media for quite some time, no nĩ njugaga at some point I will be in politics. Nĩ ngaingĩra siasa. Niĩ okorwo he kĩndũ kĩngenagia nĩ siasa. By the way ingĩthiĩ handũ ngore handũ hena debate ya siasa, hau nĩ njiguaga ndaiganĩra mũno tondũ nĩ nyendaga kũmenya ũrĩa andũ mararia ũhoro wĩgiĩ mũtũrĩre, ũhoro wĩgiĩ bũrũri, ũtongoria ũrĩa ũhana ndagĩka ĩno, ũtongoria ũrĩa warĩ. So nĩ njũĩ in future nĩ ngaingĩra siasa-inĩ nĩgetha hote rĩu, you see tarĩu thaa ici rĩ ndĩ thĩinĩ wa media rĩ nĩ ndĩrahota gũteithia andũ na njĩra ya gwĩka atĩa, o kwĩya ngathiĩ ngoya mathĩna mao na ngahota kũmanĩrĩra kana kũmamũrĩka. No okorwo nĩ mũtongoria rĩ, mũtongoria ũmenye na kĩgĩna na tarĩu nĩ ũramenya nĩ kũrĩ gũkoretwo gũkĩhũranĩrwo atĩ okorwo nĩ thĩinĩ nginya wa ward level kĩgĩna kĩongererwo, okorwo nĩ thĩinĩ wa constituencies, okorwo nĩ thĩinĩ wa counties kĩgĩna kĩongererwo. So mũtongoria ũyũ ena kĩgĩna koguo no ahote gũteithia andũ aingĩ more than ũrĩa rĩngĩ ingĩthiĩ hote kũmũrĩka. Tondũ tarĩu ingĩthiĩ itũra rĩngĩ fulani thiĩ mũrĩke mathĩna mao rĩ, mũndũ ũrĩa ũrĩcoka athiĩ kũmateithĩrĩria nĩ mũtongoria tondũ nĩwe wĩna kĩgĩna kĩu. So niĩ nĩ njugaga in future niĩ nĩ njũĩ nĩ ngaingĩra siasa-inĩ nĩgetha hote gũteithĩrĩria mũingĩ makĩria na hote gũkinyĩra rĩu people in the grassroots kũrĩa mathĩna-inĩ thĩinĩ nĩgetha ũkamenya mathĩna maya nĩ marĩkũ, what can we do, tũngĩhota gũthondeka watho ta ũrĩkũ ũrĩa ũngĩteithĩrĩria harĩ gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ nĩ wateithĩka, mbeũ njĩthĩ nĩ mateithĩka. Yes. Hihi nĩ gĩtagata kĩrĩkũ ũngĩenda gũkorwo thĩinĩ wa? Nĩ kuga atĩ nĩ ngaingĩra thĩinĩ wa siasa, ti kuga atĩ nĩ ngarũgama. Yes, no ngorwo atĩ ndĩ thĩinĩ wa siasa, no ndĩ thĩinĩ wa siasa na njĩra ya gũkorwo rĩngĩ ndĩ memba wa kamĩtĩ ĩrĩa mũrĩkaga ũhoro wa kĩgĩna gĩa ũkũria wa matũra, ngorwo rĩngĩ ndĩ memba wa board ya county fulani, koguo to nginya ngorwo atĩ nĩ gĩtĩ ngarũgama. Yes. Let's go back now to Robert Gakure himself. Robert Gakure rĩ nĩ kĩendete ũguo thĩinĩ wa ũtũũro, nĩ tũirio tũrĩkũ wendete ũguo ũngĩenda kũrĩaga tũkenagia? Tũirio niĩ nyendete rĩrĩ, tũirio rĩu marĩ nguga tũrĩkũma. No rĩu niĩ njugaga atĩa, niĩ rĩu thaa ici tarĩu chance ĩno nyendaga kũrĩa irio iria ndaremirwo kũrĩa hĩndĩ ĩrĩa itarĩ na indo. Tondũ hĩndĩ ĩyo itarĩ na indo nĩ ũkũririkana ndahĩtũkagĩra mĩkawa-inĩ ũguo ma ngacũthia ngona andũ makĩrĩa, ngerirĩria mũno gũkanaingĩra mũkawa. Rĩu irio iria itahotaga kũrĩa hĩndĩ ĩyo thaa ici nĩcio nyendete kũrĩa. But anyway nĩ nyendete mũno kũrĩa kamũkimo na tũnyama twa mbũri. Ĩni kanyama ka mbũri karoka gagĩciciaga ũguo. Nĩ goke gagĩtogaga na tigekĩrwo itũngũrũ nyingĩ na tũguta tũnini. Hĩndĩ ĩtarĩ kuoya mohoro-inĩ, what do you do? Hĩndĩ itarĩ kuoya mohoro rĩ nĩ nyendete gũkorwo na time yakwa, my individual time to reflect. Na niĩ hotaga kũ reflect na kwĩrora, kũrora ũrĩa ndĩra progress na kũrora ũrĩa ndĩrenda hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathikĩrĩria music. So most of the time ũngĩkangora ndĩ woika ũkoraga ngĩthikĩrĩria music. Kana rĩngĩ okorwo ndirathikĩrĩria music nĩ nyendete mũno gũtubĩra swimming. So no ngore ndĩ swim ũguo
ndungĩngora ndĩ atĩ na atĩ family time nĩ rĩu igua andũ makiuga hĩndĩ itarĩ wĩra it's my family time ndĩ na family tondũ niĩ ndĩkĩrĩ o bado ona niho ngwenda gũka atĩ hena mũirĩtu ũrakwĩra na rĩngĩ nĩ yakwo na expectation tondũ mũndũ nĩ onaga na akona mahoya make mũirĩtu ũcio ũranjĩrorera hi family life ihana atĩa family life ndĩ single oh I'm very single no unfortunately ndiragĩetha tondũ yes I'm already taken ndĩ single for now no I am already taken yes na nĩ ngũmwĩtĩra ũhiki wakwa wĩ God willing maũndũ mangĩaga gũcenjia wĩ December mwaka ũyũ Ngai atũkinyanĩria congratulations in advance asante thank you and we wish you all the best thank you mũtũro waku thina ndũkorwo weho nĩ kũrĩkia tũrarĩkia Robert na nĩ njũĩ kwĩna andũ marakwĩrorera and somebody is so down today na rĩngĩ mũndũ ũyũ ena talent o tũguo tũiga warĩ na you know mũndũ twĩna talent nyingĩ mũno no mbũ nĩ arigwo akoimĩrĩra kũnaga ateithĩka mũndũ ta ũcio so down ũngĩmwĩra kiugo kĩrĩkũ aigue atĩ nĩ ma there is still hope nĩ mũndũ wĩ down ingĩmwĩra atĩrĩrĩ mũtũrĩre-inĩ rĩ nĩ gũkoragwo na different moments kwĩna moment ĩrĩa ũkwĩigua wĩ thĩ na kwĩna moment ĩrĩa ũkwĩigua wĩna gĩkeno na wĩigue wĩ igũrũ mũno but all moments matters mahinda mothe rĩ mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ nĩ makoragwo marĩ mega ihinda rĩa gũkorwo wĩna gĩkeno na ihinda rĩa gũkorwo ũraigua wĩna kĩeha kana ũraigua wĩ thĩ ũraigua mũtũrĩre wĩ mũritũ tondũ wa kĩ hĩndĩ ĩyo ũraigua mũtũrĩre wĩ mũritũ na ũraigua wĩ thĩ rĩ hĩndĩ ĩyo nĩyo ũkũhota kũ reflect na ũhote kũrora maũndũ maku wega na ũmenye nĩ atĩa ũngĩka nĩgetha ũhote kuma moment ĩyo na rũciũ ndũkanekore thĩinĩ wayo so igera kũmĩrĩria mũndũ ũratwĩrorera na mũndũ ũranjithikĩrĩria ndagĩka ĩno ndĩmwĩre hĩndĩ ĩrĩa yothe waigua wĩ thĩ menyaga atĩrĩrĩ wĩna Ngai ũrĩa ũtagũtiganĩirie tondũ wambe wĩyũrie atĩrĩrĩ Ngai ũcio atũmĩte ũkorwo wĩ ihinda-inĩ rĩu nĩkĩ why have God let you to be in that low moment nĩ tondũ ena mũbango wa ihinda rĩu na rĩo ihinda rĩu rĩ ũngĩhota kũrĩhũthĩra na kũmatha Ngai na ũhote kũrĩhũthĩra na kwĩmenya wega nĩ rĩgũgũkinyũkithia the next step na nyũmĩrĩria mũndũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ he rwĩmbo nyinĩte na nĩ njũĩ nĩ ngũgweta ngĩrĩkia na atĩ no nyinaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũraigua wĩ thĩ ũmenyage hena mũndũ wa kana ũrĩa wĩ hau no ndũramuona nake nĩ Ngai na mũndũ wa kana he rwĩmbo nyinĩte rwĩtagwo mũndũ wa kana na nĩkĩo gĩatũma ndĩrũ quote hĩndĩ ĩrĩa Shadrach Meshach na Abednego maikirio mwaki-inĩ rĩ hena mũndũ wa kana okire akĩmaruta akĩmahonokia no andũ arĩa mokĩte kũrora kana gwĩkĩra ũira atĩ acio nĩ mahĩa rĩ marorire makĩona ai tũtirona mũndũ ũcio wa kana mũrauga kwĩna mũndũ wa kana no ekũ hĩndĩ ĩyo ũraigua wĩ thĩ hĩndĩ ĩyo ũraigua wĩ at your low moment hena mũndũ wa kana ndaroneka no nĩ Ngai nake gũtirĩ hĩndĩ agagũtiganĩria yeni thank you which is your favorite verse in the Bible my favorite verse in the Bible nĩ thĩinĩ wa Isaiah chapter 60 arise and shine for your light has come atĩ arahũka ũcangarare tondũ ũtheri waku nĩ ũkĩte ũtheri waku nĩ ũkĩte na ũngĩika ikũrũka hau kĩanda hanini yugaga atĩrĩrĩ atĩ athamaki rĩ kings can you imagine athamaki atĩ magoka gũgwetha nĩgetha mone ũtheri ũcio waku athamaki magwethe nacio ndũrĩrĩ cikũrũmĩrĩre so arahũka we ũranjĩrorera arise and shine tiga kũrora by the way Bible nĩ ndiugaga atĩrĩrĩ atĩ ũarise hĩndĩ ĩrĩa wĩna gĩkeno ndikwĩraga ũarise hĩndĩ ĩrĩa wĩna mbeca ndikwĩraga ũarise kana warahũke hĩndĩ ĩrĩa wĩna wĩra ikwĩraga arise and shine ũkĩra kana wĩ mũrwaru kana ndũrĩ mbeca kana nĩ ũhingĩrwo nyũmba kana mũtumia waku nĩ mũrarũire whichever moment arise and shine ũkĩra ũcangarare yeni twĩre kaũndũ kĩgiĩ ũini waku ũini wakwa rĩ hĩndĩ ĩyo ndĩ radio those 7 years rĩ nĩguo ndamenyire ũhoro wa kĩheo gĩakwa gĩa kũina na njokerie ngatho mũno my producer ũrĩa wandutĩire rwĩmbo rwa mbere etagwo Charles Gĩcũkĩ wa Sila Records akoragwo kũrĩa Mayolo nĩ ũkũĩ mathainĩ Mayolo nĩ majuu akoragwo kũrĩa majuu na nĩwe wandutĩire rwĩmbo rwakwa rwa mbere rwĩtagwo nĩwe ũheaga mĩhũmũ na akĩlay foundation yakwa ya wĩini so kuma hau ngĩruta album ĩyo ya nĩwe ũheaga mĩhũmũ ngĩũka ngĩruta rwĩmbo rwĩtagwo mũtũmenyereri ngĩũka ngĩruta rwĩmbo rwĩtagwo mũndũ wa kana ngĩũka ngĩruta rwĩmbo rwa ũhiki rwĩtagwo wendo ũyũ wanyu nĩguo tũmĩte tũke haha na ndĩna ingĩ ndĩrakĩharĩrĩria
Yes. Thank you. Nä kå rä kä tårarä kä nä kwenda kå nengera kanya nä getha rä ngä må ndå angä enda gå kuona angä kuona kå. Do you have a YouTube channel? Do you have a Facebook? Må ndå angä enda gå kinyä ra rä ngä angä å kinyä na njä ra ihana niä rä njugaga niä namba ndiaga kå heana må ndå angä enda nginya namba nä ngå heana. No rä u rä må ndå oya namba rä ndä mwä raga agakä mä hå thä ra akamä hå ra hä ndä ä rä a oä atä onake ndangä enda no ende kå hå rä rwo tondå andå angä nao magä hå raga rä ngä thaa thita cia å tukå na no igua ndä single na no akämenya må ndå e single no igua akorwo e macaria-inä koguo rä ngä angä hå ra thaa må gwanja cia å tukå rä rä ngä ndä ranyitwo ndä rahä two na gå kå cagana ngĩetha so må ndå ngä enda kå nyona no ndä thä inä wa Facebook Gakure Roba nä å kå nyona na ndä na page Robert Gakure thä inä wa Facebook. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa YouTube na no wega mũndũ aingĩre kũu ũngĩingĩra nĩ ũgũkora nyĩmbo ciakwa by the way hĩndĩ ĩrĩa tũrathiũrũrũka kuoya mohoro nĩguo tũkoragwo na nĩ tũkenaga mũno by the way rĩmwe nginya mũndũ nĩ ariganagĩrwo mathĩna marĩa aragerera hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ na gũkũ macinani ũgacemania na andũ mĩhĩrĩga yothe magagũkenia ũkaigua mũndũ iga kĩũndũ agagũkenia ũkariganĩrwo mathĩna marĩa ũragerera so ũngĩingĩra nginya thĩinĩ wa YouTube nĩ ũkũhota kuona hĩndĩ ĩrĩa twĩna gũkũ matũũra-inĩ ũrĩa gũkoragwo nyĩmbo ciakwa ciothe nĩ ũgũciona kũu nĩ tũrĩaranagĩria YouTube ũkũnjetha Robert Gakure thĩinĩ wa YouTube subscribe na nĩ ũkuona maũndũ maingĩ mekũu. Namba yakwa ya thimũ heane namba ya thimũ no ũhũrĩre nĩ 0713259654 0713259654. uga ciugo ciaku cia mũico nĩ getha tũrĩkĩrĩrie. Ciugo ciakwa cia mũico nĩ atĩrĩrĩ Ngai angĩrotũma Ngũgĩ wa Karanja MC YouTube channel ĩkũre ĩnenehe ĩgĩe na aruti a wĩra aingĩ no ti ũhoro wa aruti a wĩra na ti ũhoro wa Ngũgĩ wa Karanja nĩ tondũ wa ũgoci wa Ngai na nĩ tondũ wa gũteithĩrĩria mũingĩ na gũtigĩrĩra atĩ society nĩ yamenya maũndũ maingĩ marĩa mataramenyekete. Ndacagũra kũrĩkia na ciugo icio ndikarĩkie na ciugo ciakwa na ndikarĩkie na ciugo cia kwĩra mũthikĩrĩria mwĩroreri kaũndũ ndĩkie na ciugo cia kũrathĩra channel ĩno tondũ channel ĩno nĩ ndĩrona nĩ ĩthiĩte wega na nĩ ĩroka gwĩka maũndũ maingĩ. Amen. Thank you my brother. Asante sana. Thank you. Tũkĩnine gaka. Aya asante sana. Thank you. Gĩtagwo cheers. Tarĩ kĩndũ. Cheers. Aya thank you so much mwĩroreri wakwa nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ o toguo gũkorwo ũkĩigua Robert akiuga andũ maimaga kũndũ kũnene mangĩgatuĩka kũrĩa gũgakinya kĩrĩa Ngai witũ abangĩte magatuĩka. Can you imagine volunteering for 7 years ndũkũrĩhwo kĩndũ na ti kĩndũ ũrona no ũrateng'eria kĩroto gĩaku nĩgetha ũgathiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtuĩka kĩrĩa Ngai abangĩte ũgatuĩka. What an inspiration from Robert Gakure. Tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũguo na tũgakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere gũkinyithania hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Ngũgĩ wa Karanja MC TV thĩinĩ wa YouTube channel, Facebook, Twitter na kũrĩa kũngĩ guothe ũthiĩ na mbere gũgĩtwarĩria nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe no mathiĩ na mbere magĩkinyanĩra. Tabarĩra ĩno ĩroka ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Stanley's Haven kũndũ kũhoreru mũno ũngĩenda kũndũ gũthiĩ kũhurũka weekend. Stanley's Haven nĩ ũkoragwo kũrĩa mwena wa Mũrang'a taũni harĩa Mũkũyũ nĩ ũkuona kũndũ gwa kũhurũka no ũthiĩ ũsearch Stanley's Haven na wone nĩ mũkawa wa goro na mũkawa wa mwanya kũndũ ũngĩũka ũhurũke na arata aku na ũhurũke na andũ arĩa ũngĩenda gũkorwo wĩho kana ũngĩenda gwĩka event ĩro ciothe. Twagũcokeria ngatho cia mwanya tondũ wa gũthiĩ na mbere gũtũcagũra tũthiĩ na mbere gũtũtungatĩra ngũkwĩra atĩrĩ thiĩ na wega tigwo na wega itirĩgia andũ makonana tuone thĩinĩ wa tabarĩra ĩyo ĩngĩ. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja mũmbũi wa mbare ya marigũ. Kama kawaida our tomorrow must be greater than today. God bless you.